Theophilus TV, mũrata wa Ngai. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV o hamwe na mũrata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ, menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga, o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Njetha na niĩ Salomo wa Mbui tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo ĩ deliverance kana ũkũũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Karibuni sana mũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. Amen. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Nĩndakũgeithia we mwĩrori wa Theophilus TV o hamwe na mũrata wa Ngai TV. Gĩkũnyita ũgeni niĩ Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Gĩthire mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 kũrĩa tũrĩkũrehagĩra tabarĩra ya ngurunga-inĩ ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũmenye kiugo kĩa Ngai na njĩra ya wariĩ, ũmenye na ũgĩe na ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Karibu, karibu sana. Akiambo nĩokĩte nĩtũgatherio nĩwe, gĩkorwo nĩokĩte ndangĩetĩkĩrire kũgathwo, twarega ũtheru tũkahonokio nĩkĩ, ũtheri mwega mana ũkengi, nduma ĩrathira ta maũngĩ mwerera mũtigathiĩ kĩrĩrio. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũragwĩtĩra mahoya ma Friday mweri 2 mweri wa 5 marĩa mokaga o mweri o mweri kiumia kĩa mbere gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akũrathime ũgĩũka. Na mahoya macio mambagĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ o ũrĩa mũthenya ũrathiĩ, na ithuĩ ta timu ya mathaithana nĩ tũgakorwo tũrĩ kuo, nĩ twakũnyita ũgeni na Ngai witũ akũrathime. Amen. Thimu ya mũthenya ũcio nĩ ũkũũri na mahoya. Ngai arokũrathima. Amen. Agima ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnoga mĩte. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani ithuĩ papapapapa twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday, wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ, o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana 8 mũraini wa 26 ĩkauga atĩrĩrĩ, ndĩna maũndũ maingĩ mbatairio nĩ kũmugĩra ona kũmũcirithia, no rĩrĩ, ũrĩa wandekirie nĩ wa ma, na niĩ maũndũ marĩa njĩrĩtwo nĩwe nomo njĩraga kĩrĩndĩ. Na nĩkĩo rĩu Bishop John Gĩthiri wa kanitha mũtheru wa Theophilus Church aragwĩtĩra mahoya manene ma o mweri tarĩki 2 mweri wa 5. Ndetigithũkania na waganu wa kĩhumo gĩakwa, nĩ ndetigithũkania na ũru wa kĩhumo gĩakwa. Igongona rĩrĩ nĩ rĩa mwanya amu rĩgakorwo rĩa ũkũũri kana deliverance. Ndakararia magongona marutĩirwo bũrũri wa Kenya. Tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tũtikũinamĩrĩra Afilisti, tũtikũinamĩrĩra Amisiri, na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndwĩtũkinyĩrĩra, maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Rũkĩra ngara cia athuri othe na atumia, na anake othe na airĩtu na cia ngenge, wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku. Tũkĩmũhoya Tũrekere maitho maitũ, theria matũ maitũ, theria maitho maitũ, theria ciĩga citũ, tondũ wĩ Ngai no tũthare ũgwati-inĩ ũyũ. We ndwĩricũkĩtwo, we waikũrũkire Sodom na Gomora na mwaki na ũbiriti. Tũiguĩrĩre tha Ngai, ĩtĩkĩra Mwathani kũigua gũkaya na gũthaithana gwitũ. Tũkũrwo kuma mehia-inĩ. Wohoranaga nĩ twarega, nĩ twarega premature death, nĩ twakararia magongona mothe ma Caitani marutĩirwo rungu rwa iria. Na makĩria tũrĩithio na kiugo gĩtheru kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama na ũhonokio ũrĩa wĩnaguo. Mwathani arogocwo. Na nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na ũhonokio ũrĩa ũtathiraga na ũrĩa ũtegũthira. Isiraeli nĩ rĩathengagĩrio ng'aragu ũmũthĩ, marĩa thutha wa thikũ igĩrĩ ithatũ makariganĩrwo, ningĩ magacoka o waganu-inĩ nĩ tondũ wa hũni ya nda, na makambararia ngai cia mĩhianano. No Ngai nĩamakanagia, Ngai nĩatũraga oigaga merwo kũgerera tũnua-inĩ twa anabii, na maigua magarũrũkĩra Ngai, Ngai nĩekaga mawĩko ma tha igũrũ rĩa Isiraeli tondũ nĩ mwana wake wa kĩĩranĩro. Mwathani arogocwo. Ona twakorwo tũciarĩirwo waganu-inĩ, Ngai tũtigithũkanie na waganu ũyũ wa ihumo citũ. Ngai tũtigithũkanie na mehia maya ma ihumo citũ. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, na nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marurui, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. O wakana cia thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makĩria tũkeruta kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũra muoyo. Maguta marĩa ũitĩrĩirio we wendaga ũtambũrwo kana Ngai atambũrwo nĩ ũndũ wamo, wendaga ũagocwo, wendaga we gũtuĩke atĩ we nĩwe ũhunjagia mũno. Rĩu niĩ no thiage handũ ngĩendaga gũtambũrwo, ngĩhandagĩra inyamũ cia gũtũma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kũhoteka kwĩna ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka kanitha-inĩ waku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka gĩikaro gĩaku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, tondũ wa kwaga kũrũgama mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waku. Mwathani arogocwo. Tondũ wa kwaga kumagara ũgathaithane, tondũ wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũĩ mwega wa gwĩkwo, kwaya gũkorwo hena ũndũ wagirie kũhingia. Nĩ o wa kana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũgĩe karĩko. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Nĩ ndakwambararia mũno Mwathani, nĩ ndagũtũgĩria mũno we mwene riri na mwene thayũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ngai ndahoya ũthambie na ũtherie na ũnjiguĩrĩre tha mahinda ma maithirĩro, mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndaririe na kĩrĩndĩ gĩkĩ na ngĩmera kwĩ hĩndĩ ũhonokio ũkũhĩtanwo naguo ta nyamũ cia gĩthaka, na tondũ wĩ Ngai ihinda nĩ ikinyu. Tũhe matũ ma kũigua mũgambo waku, tũhe matũ ma kũigua kiugo gĩaku, tũhe matũ ma gũthikĩrĩria ũrĩa ũrenda. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe Ngai, Ndahoya ũmenyereri waku mũrĩithi mwega, niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndanengerana na ndungata na ngomba ya wĩra waku Recho Wangarĩ moko-inĩ maku. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndamwĩtĩria thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Jehova, tũririkane no tũrĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũgitĩre no tũtũmĩre araika a gũtũtongoria mũthenya na ũtukũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Hingo nĩ nginyu, ihinda nĩ ikinyu, kiugo gĩaku kĩgariũranio nakĩo. Na tondũ wĩ Ngai, ndũrĩ watiganĩria andũ aku arĩa makwĩhokete. Ndagũthaitha ũtũhe security njega, ũtũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, na ũtũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na tondũ mĩbango yothe nĩ mĩbange na ĩgathira, mĩbango yothe nĩ mĩbangĩku ya andũ mena mwĩrĩ na thakame, mĩbango yothe ya ndamathia nĩ ĩbangĩtwo na ĩgathira na ĩkarĩkĩrĩra. Nĩ thengio Mwathani, nĩ tondũ wa kũrĩa ũtũguũragĩria maũndũ me thĩiniĩ mũno, na ũgatuonia arĩa marĩ ũru na wĩra waku thĩ ĩno yothe na matũũra-inĩ ona bũrũri-inĩ. Tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, iguĩrĩra kanitha wa Theophilus Church tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Ngai ũyũ nĩ mũhotani, tondũ ndarĩ aremwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ tũkwanĩrĩra mũno thĩ ĩno ĩ yothe, tuge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Na wĩra ũyũ tũtikũũringa itherũ, ũtungata ũyũ tũtikũũringa itherũ, na tũtikũũtua wa vichekezo. Nĩ wĩra waku. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, tũkĩaranĩria na ndungata na ngombo cia wĩra waku, tũkĩnyitanĩra na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũrũĩrĩre Ngai, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha wĩra waku ũrũgame. Nĩ twĩharĩirie kũhunjia thĩ ĩno ĩ yothe kwanĩrĩra ngoga yaku. Tũhotithie Mwathani, tũhotithie mwene thayũ, tũhotithie we mwene riri, tũhotithie we mwene ũhoti, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Hĩndĩ ĩno nĩyo njega ya kũmenya magai marĩa ũtũgaĩire ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Kĩheo gĩaku gĩtangĩgerio na gĩtangĩikio thĩna-inĩ ndũngĩtaũkwo. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngakwambararia mũno, tondũ hĩndĩ ĩno ya kũmenya ruo rwa mũtharaba wĩ Ngai, hĩndĩ ĩno ya kũmenya thĩna wa ũhonokio wĩ Ngai, hĩndĩ ĩno ya kũgarũranio nĩ tondũ kũgariũranio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku wĩ Ngai na wĩ mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa maragariũrwo nĩ ciana cia atumia, arĩa maragariũrana no ciana cia atumia. Na andũ aya othe gũtirĩ ũtakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na andũ aya othe gũtirĩ ũtangĩruta ũira na oige Jesu nĩ Mwathani. Ngai tũririkane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata iria ũthurĩte na ũkamũra na ũgaitĩrĩria maguta, Arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus Church, ona arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus Media Limited. Wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndetie ũgitĩri waku, ndetie ũhotani waku, ũgitĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona niĩ ũngitĩre na ũmenyerere, na ũgitĩre ndungata yaku Reverend Lecho na ũmũmenyerere. Gitĩra wĩra waku, rũĩrĩra wĩra waku. Nĩwe twĩhokete mũrĩithi mwega, nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩtĩkĩtie, nĩwe tũtekũgarũrũka tũkiuga wĩ mũtheru, tũtie gũkana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtũkuga nĩtũkũĩ, nĩtũkũmenyete na nĩtuonete hinya na ũnene waku, nĩtuonete ũtorania waku, nĩtuonete ũhotani waku, nĩtuonete ũgitĩri waku, nĩtuonete ti-itherũ wĩ Ngai. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya Ngai nyeni, na tũtikũhoya Ngai itaiguaga, Ngai itaragia, Ngai iria ciendaga kũinamĩrĩrwo cia thĩ tũtigũcinamĩrĩra. Ngai ici ciendaga gũtũgĩrio cia mũhuro wa riũa tũtigũcitũgĩria. Ngai ici ciendaga kũinĩrwo, Ngai wakwa mwathani wakwa tũtigũcinĩra. We wĩ Ngai ũheanaga rwĩmbo ruotoria, nyĩmbo cia Roho Mũtheru, nyĩmbo cia ũhotani. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia na ndakũinamĩrĩra mũno we Ngai wa igũrũ. Tindania na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tindania na ithuĩ mũthenya ũyũ, tũgitĩre, tũmenyerere na ũtũhithe mũno handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Twĩ harĩwe Jesũ kĩgongona gĩtheru, twĩ harĩwe mũrĩithi mwega, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ kazini yake. Nĩ Jeremia 32. Akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o ploti nĩ 190,000. Arĩa megũka mbere andũ atano tũkũmahe na 150,000 offer. Arĩa twĩ nao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka ĩka, nowe tũrakwenderia na plot ya 50 by 100 190, no arĩa megũka mbere nĩ 150,000. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wambui. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River, na ĩno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi, na kuma haha ndaraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Baricho. Kuma ndaraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩguo ũyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩwe ĩno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara, thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya, ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Membri, Theophilus Plaza, Mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Ũyũ nĩwe Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Na taitũ nĩcio irĩkũ? Karibuni. Karibuni sana gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Ĩno nĩ ya Wallis Muigai, wĩgwatĩre taitũ. Thank you so much. Nĩtwakena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja, nĩwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard, nĩwe ũyũ. Yes, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona, wĩgwatĩre taitũ. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taitũ. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190,000, na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. We mwega mwĩroreri wa Theophilus TV o hamwe na Mũrata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Njetha na niĩ Salome wa Mbui tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo ĩ deliverance kana ũkũũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Karibuni sana mũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. Amen. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Nĩ ndakũgeithia we mwĩrori wa Theophilus TV o hamwe na Mũrata wa Ngai TV. Ngĩkũnyita ũgeni niĩ Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Gĩthirĩ mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 kũrĩa tũrĩkũrehagĩra tabarĩra ya ngurunga-inĩ ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũmenye kiugo kĩa Ngai na njĩra ya wariĩ, ũmenye na ũgĩe na ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Karibu, karibu sana. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai wakwa na wĩtĩkĩre kũnjehereria mĩtego yothe ya ũrĩa mũũru, wĩtĩkĩre kũnjehereria ũũru wothe na gũthikĩra marima mothe, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndingĩhota Ngai ũtahotithĩtie, Jehova ndingĩtongoria ũtandongoretie. No ririkana ndĩ mũndũ, Jehova ũtũnganaga na methahia maingĩ, ndĩ mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nganyiha mũno na ngagwathĩkĩra mũno. Ndahoya kwaga kũmenyera wĩra ũyũ waku, ndahoya kwaga kũmenyera Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Jehova ũhe gũgwĩtigĩra mũno na gũkwambararia mũno. Rũa mbara ciakwa ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova hotanĩra kũrĩ thũ cia ngoro yakwa, kũrĩ thũ cia meciria makwa, na kũrĩ thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩkĩo ndahoya gũtherio na kwamũrwo na thakame ya gatũrũme. Jehova Ngai nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndagĩtheria ti itherũ na thakame ya gatũrũme. Ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya gatũrũme. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya kwĩnyihĩrio nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩ tũgũkũmenyithia mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Jehova rĩngĩ tũkĩarahũka nĩ tũrotaga iroto cia gũtũguoyohia, nĩ tũrotaga iroto itarakũgocithia, tũrekere maũndũ maya mothe Mwathani. Na kũngĩ nĩ ũkoragwo ũgĩtũhe ndũmĩrĩri kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ, ũgatuonia ruo rũrĩa rwĩ mbere, ũgatuonia thĩna ũrĩa wĩ mbere, no twakũhoya ũtũhotanĩre maya mothe. Ruo rũrĩa rwĩ mbere rwĩgiĩ mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa kana wa kĩgongona gĩkĩ, Jehova rũa mbara ĩno nĩ tondũ nĩ yaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we nowe ũhotanaga. Twĩtigithũkanĩtie na ũũru wothe wa Caitani, no reke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo, wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, no tũhũthĩrie wĩra ũyũ. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ Mwathani. Jehova Ngai tũrũĩrĩre. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciothe, ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai wakwa Mwathani wakwa gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũrongoria Ngai ng'eni, no twehererie roho wa mwĩtĩo, twehererie roho wa mwĩgano, twehererie roho wa kwaga gwĩtaũkwo, ũtũhe roho mũtheru wa Ngai andongorie Na atongorie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nyita guoko arĩ we Mwathani, nyita guoko arĩ we Jehova. Hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ta ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku arĩa wendete. Ũrũagĩrĩra andũ aku rĩrĩa me mwaki-inĩ, na ũkamaruta kuo, na moimaga kuo matanungĩte ndogo. Ũhotanagĩra andũ aku ona rĩrĩa mathinĩkanĩtio na magaikio marima-inĩ ma maĩ, matiũragagwo nĩ heho ya maĩ kana mũtondo, kana ndoro ĩrĩa irima-inĩ rĩu. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, andũ aku nĩ ũmarũagĩrĩra ona rĩrĩa me irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ũmahotanagĩra Jehova na ũkonania hinya waku. Reke hinya waku wonekane, tondũ rũcinĩ rũrũ ndĩrakwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga we. Mĩĩrĩ ĩno ona yakorwo nĩ yakinyire kwaguo, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rugĩte wĩ Ngai, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rũkwambararĩtie, na rũgũtũra rũreganĩte na mĩhianano ĩrĩa ĩrahoywo mũhuro wa riũa ihinda rĩrĩ. Ndahoya roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo, na tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ Mwathani, twakũhoire ũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ũũgĩ wa ma ũtũtongorie, na tũkĩarekanĩra na athuri aya na atumia ũũgĩ wa ma nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, na nĩ tũkuonete nginya haha tũkinyĩte. Ndahoya kũnyiha Mwathani, ndahoya kwaga kwĩgũtha gĩthũri, ndahoya kwaga kwĩyona. Na tondũ nĩ kwagaga mũtiri mũũgĩ, ndahoya ũkorwo wĩ mũtiri mũũgĩ mwena-inĩ wakwa. Tondũ nĩ kwagaga mũtarani mwega, ndahoya ũkorwo wĩ mũtarani mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa ũtungata-inĩ ũyũ o nginya rĩrĩa mũico wa mahinda ũrĩkinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ online ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ, mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Facebook, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, othe ndamanengera na moko-inĩ maku. Tũnyitanĩte twĩ ngwatanĩro nĩ tondũ wa kĩũngano, tũgĩthaithanĩrĩre na tũkĩhoere nĩ tondũ wĩ Ngai. Igua tha mũrĩithi mwega, igua tha we Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa ũnyonetie ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iroto, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtarani waku. Maũndũ macio mothe warĩtie nĩmo ngũhingia, na nĩ ngũgũkenia nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ngũkwambararia na ngũgoce nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndirĩ mũndũ ngwĩtigĩra, ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra wĩna mwĩrĩ na thakame, ndirĩ ũthamaki ngũinamĩrĩra, kiugo gĩaku nĩkĩo ngũinamĩrĩra. Ũtonga wa thĩ niĩ ndikũinamĩrĩra, na ndigwĩtigĩra arĩa marĩ hinya wa thahabu na betha, tondũ hinya wao ndũrĩ kũndũ ũthiaga no wa gũkũ mũhuro wa riũa. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndakwambararia, ndigwĩtigĩra arĩa mahoyaga mĩhianano, na ndigwĩtigĩra arĩa mambararagia ngai cia Baali, ona arĩa me ciũngano-inĩ cia mũmena Kristo. Nĩ thengiũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndigwĩtigĩra andũ arĩa ogĩ mũno, na andũ arĩa meyonaga marĩ a bata, na makeigua marĩ andũ kũna. Wanjĩra na mũgambo mũnene rĩrĩa mũndũ ageciria nĩ mũndũ kũrĩ, agakora mũndũ hatarĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa me korokoro-inĩ reke mahingũrĩrwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, Isaia akiuga, gĩkũnjo kĩa Isaia kĩrĩa Jesu athomire Jerusalemu, atĩ roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, hunjagĩria thĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma megũka marĩ athĩni a kĩroho matongie, arĩa megũka marĩ athĩni a mĩrimũ mahonie, athĩni arĩa megũka moimĩte mĩena yothe na yumaga rũhuho, mathĩnĩte ngoro nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Tũma Ngai kĩgongona kĩa ma matongere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ti ũtonga wa thĩ, nĩ ũtonga wa matu-inĩ. Ndahoya kũrĩithio nĩwe Ngai, Ndahoya kũmenyererwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũkĩambĩrĩria wĩra wothe twĩ moko-inĩ maku, tũkĩambĩrĩria ũtungata ndĩ moko-inĩ maku. Ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, we mwene thayũ na mwene ũhoti. He meciria makwa thayũ, he ngoro yakwa thayũ, he mwĩrĩ ũyũ wakwa thayũ, na ũhe gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Ndeiga harĩ we Mwathani, ndiganĩte na mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ ya kũhotomia meciria kana ngoro. Jehova, ĩkĩra meciria makwa hinya, ĩkĩra meciria ma athuri aya hinya. Theria ngoro ĩno yakwa, theria ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twaria nawe Mwathani na njĩra ya ũhoreri, wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũrutani witũ, wĩtĩkĩre tu Ngai kĩgongona kĩa ma gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Akĩamwo nĩokĩte nĩtũgatherio nĩwe, gĩkorwo nĩokĩte ndangĩetĩkĩrire kũgagwo, twarega ũtheru tũkahonokio nĩkĩ, ũtheri mwega mana ũkengi, nduma ĩhathira ta maũngĩ mwerera mũtigathiĩ kĩrĩrio. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũragwĩtĩra mahoya ma Friday mweri 2 mweri wa 5 marĩa mokaga o mweri kiumia kĩa mbere gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akũrathime ũgĩũka. Na mahoya macio mambagĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ o ũrĩa mũthenya ũrathiĩ, na ithuĩ ta timu ya mathaithana nĩ tũgakorwo tũrĩ kuo, nĩ twakũnyita ũgeni na Ngai witũ akũrathime. Amen. Thimu ya mũthenya ũcio nĩ ũkũũri na mahoya. Ngai arokũrathima. Amen. Agima ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnoga mĩte. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tukona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani ithuĩ papapapapa twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday, wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakenio nĩ Jesũ witũ kũnjarahũra rũcinĩ rũrũ, na ngamenya ndarahũrwo nĩgetha njuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, ndarahũrwo nĩgetha njuge Jesũ nĩ Mwathani, ndarahũrwo nĩgetha njuge Jesũ aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma rũcinĩ, onakorwo maya nĩmo mathaa ma Mwathani, nĩ mathaa mega, na rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 50 mũraini wa 33. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno na ndagwĩtigĩra mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na niĩ na wĩ Ngai hamwe na andũ aku. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha mũrĩithi ũrĩ tha, wĩtĩkĩre tu kũnyita guoko arĩ we nĩ tondũ wa hinya waku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe we Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtherie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha tũnyitanĩre ũtungata-inĩ ũyũ waku Mwathani, ũrĩa ũtũhete rũcinĩ rũrũ. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩrĩa ũtũhete, ĩrĩa ũregocithia nayo mahinda maya ma ithirĩro, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Nĩ thengio nĩ kũndigithũkania na mĩrimũ ya kuma kusimu, nĩ thengio nĩ kũndigithũkania na ikuũ cia kuma kusimu, nĩ thengio nĩ kũndigithũkania na wonje wa kuma kũrĩ Caitani. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtigithũkanĩtie andũ aya na mĩrimũ mĩũru ya mũmitũko, ũkamatigithũkania na mĩrimũ ya kũng'irang'ira, ũkamatigithũkania na mĩrimũ ya gũkua ciĩga. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku, tũtongoria arĩ we Mwathani, tũtongoria arĩ we hinya witũ, tũtongoria arĩ we mwĩhoko witũ. Thũ cia wĩra waku Mwathani nowe ũmombĩte, na nĩguo werire Gideoni andũ arĩa arathiĩ kũhũra na andũ arĩa arathiĩ nao othe me guoko-inĩ gwaku. Ũguo ona thũ cia wĩra waku nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Ona thũ cia wĩra waku nĩ wĩra wa moko maku Ngai. Nĩkĩo ndagũtĩa na ndagũkumia, ndakwĩra nĩ thengio, ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjarahũra. Thũ ciĩroreire, arata meroreire, Andũ othe meroreire watwarahũra tondũ nĩ ũtwendete, no kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe nĩ gĩkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũtaitĩirwo thakame. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, we nĩwe ũtwaragĩra metha o ũthiũ-inĩ wa thũ citũ. Metha yaku ndĩkoragwo ĩ ndũrũ, metha yaku ndĩkoragwo na ũru, tondũ nĩwe warĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Mĩbango yothe ĩngĩbangwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, Ngai wakwa, mwathani wakwa, mũndũ ũyũ ũrabanga e moko-inĩ maku, mũndũ ũyũ ũngĩkorwo akĩrũa na wĩra waku e moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩa Jesu kĩgongona gĩtheru rĩrotũgĩra mũno. Ndakwambararia mũno mwathani, nĩ tondũ we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndacokia ngatho nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ tũthome ibuku rĩaku itheru, twarie mũgambo waku mwathani. Jehova, tũiguĩrĩre tha, tũnyite guoko Ngai arĩ we, nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Ndeiga harĩ we ngĩmenyaga we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũhana atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho ndĩna thayũ wa mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai, na ngatua matua mega na marũmu ma kwaga gwakia mwaki wa kũngĩ kĩgongona-inĩ, na ngaga ngatua matua mega na marũmu ma kwaga gwakĩrio mwaki wa kũngĩ nĩ atumia, nĩ athuri, nĩ anake na airĩtu. Ngakia mwaki ũrĩa Ngai ahete ũũgĩ waguo na ũmenyo waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngakena nĩ kũmenya Jesu kĩgongona kĩa ma arĩ hamwe na niĩ rũcinĩ rũrũ, na ngamenya nĩwe wanjarahũra na nĩwe wetĩkĩria ngorwo ndĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Mwĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo gitũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 50 laini ya 33. Na nĩngwĩtĩkia ithaa rĩu nĩ rĩega, nĩ tũgũthomanga ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia, tondũ wendi wakwa nĩ tũthome na tũnyite, ona ti ta kũrĩkia ta ũhoro ũyũ tũtonye thĩinĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ thĩinĩ wa Jeremia 50 kwambĩrĩria 33, na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday. Ngai nĩ atũhotithia na Ngai nĩ atwĩhokera ihinda rĩrĩ tũthome kiugo gĩake mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ: ciana cia Isiraeli ona cia Juda nĩ ihinyĩrĩirio ciothe hamwe, nao andũ othe arĩa macitahire nĩ macirũmĩtie mũno makarega gũcirekia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ maũndũ matatũ ngwendaga twaranĩrie nawe, maũndũ matatũ tu ngwendaga twaranĩrie nawe, na nĩ ngwenda tũthikanĩrĩrie tondũ nĩ ihinda Ngai atũhe. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wa mbere ũrĩa ngwendaga tũcire nawe nĩ ũndũ ũrĩkũ ũiguaga ndũngĩrekia ona wĩ ũhonokio-inĩ mũnene? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũiguaga ndũngĩhota kũrekia? Ona ũrĩ ũhonokio-inĩ mũnene. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũiguaga ndũngĩhota kũrekia? Ũndũ ũyũ atingĩragia kũũrekia nĩ waremire, no ũrĩ ũhonokio-inĩ mũnene, no ũrĩ ũtungata-inĩ mũnene, no ũrĩ mahoya-inĩ manene. Ta reke ngũrute ũndũ. Cioho iria tũkoragwo tuohetwo nĩ thĩ ĩno nĩcio ikũgiria tũkona Ngai. Ĩ nĩ ũĩ ngoro yaku no ĩkorwo ti honoku. Ngoro yaku to gũkorwo ndiũĩ Jesu nĩ mwathani, tondũ nĩohetwo nĩ ũhinga, na ũhinga ũyũ ũkaremwo nĩ kũrekia ngoro ĩno yaku. Ngoro ĩno yaku nĩyohetwo nĩ waganu, na waganu ũyũ ũkahihinya ngoro ĩno yaku na ĩkoiga ndikũrekia ngoro ya mũtumia ũyũ, ndikũrekia ngoro ya mũndũ ũyũ. Na waganu ũcio nĩ ũrĩa ũkoragwo wĩhithĩire ngoro-inĩ yaku ũtangĩhota kũũtiga, gũtarĩ mũndũ ũũĩ. Ona ũkĩwĩka rĩ, ũwĩkaga wĩhithĩte, ũgĩciragia andũ matiramenya, ũgĩciragia andũ matikũĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ matatũ ngwenda ũmenye rũcinĩ rũrũ, atĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũgeragia kuma thĩinĩ waguo na nĩ ũremaga, no wĩ mũhonoku. Ũndũ wa kerĩ, nĩ harĩ ũndũ ũrĩa wĩyũĩ naguo ta thikĩrĩria ngwĩre, niĩ nĩ ndĩũĩ kana ndĩ mwega kana ndĩ mũũru. Onawe no wĩyũĩ kana wĩ mwega kana wĩ mũũru. Nĩ maũndũ mahũthũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ wa gatatũ, ta thikĩrĩria, ona rĩrĩa ũrahoya mahoya ma ũhinga nĩ mamenyekaga na nĩ ũmenyaga. Rĩrĩa ũrahoya mahoya matarĩ na ũhinga nĩ ũmenyaga na nĩ ũtaũkagwo. Nĩ ngwĩkĩra mũgendi wa kana, nĩ ũmenyaga ũkĩũnũha na ũgĩtũria muoyo. Maya nĩ maũndũ marĩa manyitĩte igongona cia Ngai mĩgwate. Menyerera mũno, tondũ maũndũ maku megũthira nĩ maũndũ maya. Nĩ ũmenyaga ũkĩũnũha na ũgĩtũria, na ũgĩtũria kĩndũ muoyo. Nĩ ũmenyaga, nĩ ũmenyaga mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Niĩ nĩ nyonete na ngageria kwaria na rĩngĩ ngaga kũiguo. Nĩ kũrĩ andũ matakenagio nĩ mũtũrĩre ũcio ũtũrĩte, mageragia gũkũnyita na gũkũnina na gũkũnũha no ndũmenyaga, na nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, na nĩ arĩa anyinyi gũgũkĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tareke nguongerera mũgendi wa gatano. Nĩ kũrĩ andũ arĩa watuire Ngai yaku. Nĩ kũrĩ kĩrĩa ũtuĩte Ngai yaku. No ũkorwo ũtuĩte mwarĩ wa nyũkwa Ngai yaku. No ũkorwo ũtuĩte nyũmba ya thoguo Ngai yaku. No ũkorwo ũtuĩte arĩa mũciaranĩirwo nao Ngai yaku. Na kĩrĩndĩ nĩkĩonaga na ũyũ atuĩte mwarĩ wa nyina ngai yake, na ũyũ atuĩte mũrũ wa nyina ngai yake, na ũyũ nyũmba yao nĩyo atuĩte ngai yake. Maũndũ maya mohire Juda na Isiraeli na makĩaga kũmarekia. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa makuohete na matigũkũrekia na ndũkona Ngai ũteyohore mĩnyororo-inĩ ĩno. No nginya wĩyohore mĩnyororo-inĩ ya arĩa mũciaranĩirwo nao, no nginya wĩyohore mĩnyororo-inĩ ya andũ arĩa wĩtaga aku, na haha nĩ haritũhaga. Kĩrĩa gĩgũtũma ũkoranwo na Ngai nĩ kwenda kĩndũ kĩu ũrona gũkĩra Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie. Andũ arĩa matarĩ ciana nyingĩ, arĩa marĩ mwana ũmwe na rĩngĩ hihi gũkĩgĩa na complication ya gũciara kana ya kuona ũngĩ, Ngai aromũrathima. Ndũkanatue mwana ũcio Ngai waku, ndũkanatue mũthuri ũcio Ngai waku, waya kuohwo ta ũrĩa maandĩko maratwĩra atĩ Juda na Isiraeli nĩ ihinyĩrĩirio ciothe hamwe. Juda ũmenye nĩ kuga atĩa na Isiraeli ũmenye nĩ kuga atĩa. No Jeremia aroiga nĩ ihinyĩrĩirio ciothe hamwe. We nĩwe Juda, nĩwe ũyũ ũndũ ũrĩa ũkũhinyĩrĩirie. We nĩwe Isiraeli, nĩwe ũyũ ũndũ ũrĩa ũkũhinyĩrĩirie, na nĩ ũĩ mũno. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ Jehova ũraria atĩ he maũndũ marĩa makũhinyĩrĩirie mũno na magakuoha mũno, nĩmo maragiria umĩranie ngoro na Ngai. No kĩrĩndĩ na gũkũ nja kĩrona nĩ umĩranĩtie ngoro na Ngai, tondũ nĩ ũrahota kũndũnji kĩrĩndĩ kĩa Ngai, no ndumĩranĩtie ngoro na Ngai. Umĩranĩtie ngoro na kĩrĩndĩ gĩa thoguo, umĩranĩtie ngoro na arata aku, no ndumĩranĩtie ngoro na Ngai. Na nĩho waganu ũingagĩrĩra. Nĩ umĩranĩtie ngoro na andũ arĩa aganu, nĩ umĩranĩtie ngoro na ahoi mĩhianano, nĩ umĩranĩtie ngoro na diviners. Ona mũikĩre waku wa maũndũ nĩ mũrũrũ. Bwana asifiwe sana. We ũhana kĩũndũ gĩa kũguoyohia kĩrĩa Jeremia erire Pasuri atĩ ũhana magori mĩcabibu. Ona wĩ kĩgongona-inĩ ũhana magori mĩcabibu, kĩndũ gĩa kũguoyohia, kĩndũ kĩna thithi, tondũ nĩ woimire Ngai-inĩ. No andũ moĩ we nĩwe wĩ Ngai-inĩ, andũ moĩ we nĩwe ũhonokete mũno, na kĩrĩndĩ ona ũngĩgeria gũkĩra gĩtingĩnyita. No nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mahinyĩrĩirie Juda, na maũndũ maya nĩmo matahire ũhonokio thĩinĩ waku. Maũndũ maya nĩmo matahire ũhonokio thĩinĩ wa mũthuri, thĩinĩ wa mũtumia, ona thĩinĩ wa mwanake kana mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Ta thikĩrĩria ũigue. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 50 kwambĩrĩria 33. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, ciana cia Isiraeli ona cia Juda nĩ ihinyĩrĩirio ciothe hamwe, nao andũ othe arĩa macitahire, andũ othe arĩa macitahire nĩ macirũmĩtie mũno, makarega nacio, makarega gũcirekia. Nĩ ũtahĩtwo nĩ ũhinga na ndũrakũrekia. Nĩ ũtahĩtwo nĩ maheni mũtumia ũyũ na matirakũrekia maheni maya. Nĩ ũtahĩtwo nĩ ũmaraya, ũrahũra ũmaraya wĩhithĩte mũno, no ũmaraya ũcio ndũrakũrekia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũingĩrĩtie kĩgongona kĩa Ngai ũhoi-inĩ wa mĩhianano, ũgakia mwaki wa kũngĩ na mwaki ũcio ndũrakũrekia. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha. Menya nĩ maũndũ marĩkũ makũnyitĩte matarakũrekia. Ũkĩinĩra Ngai rĩ, nĩ kũmenyekaga ũmũinagĩra na ũhinga, tondũ kũrĩ ũndũ ũgũtahĩte no ndũrakũrekia. Wĩ ngoro thĩinĩ ũtoĩkaine nĩ mũndũ ũngĩ no we ũĩ, na Roho Mũtheru wa Ngai na Caitani ũrĩa ũtũmĩkagĩra na ũrĩa ũtũmaga ũhinga ũgĩe. Nĩ wĩyũĩ mũno na ndũngĩhenia. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩaranĩria nawe, menya kwĩ maũndũ magũtahĩte na matirakũrekia, na kĩrĩndĩ gĩtimoĩ, ona andũ arĩa ũtungatagĩra matimoĩ. Mwathani arogocwo. Ira mũthenya nĩ harĩ mũndũ ndĩraririe nake na thimũ ndĩramwĩra ndũgatungate Ngai na ũhinga, atĩ wĩna ũndũ ũrenda in return, ũtungata ũcio ndũgacĩraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tungata Ngai na ngoro theru na meciria matheru. Ngai ũyũ angĩenda gũkũrĩhĩra gũkũ mũhuro wa riũa nĩ egũkũrĩha, ende gwakũhe muoyo wa tene na tene watũũrio thingu na ũtheru nĩ agakũhe. Ngoro yaku he maũndũ magũtahĩte, Bwana asifiwe sana, na makarega gũkũrekia. Eheria maũndũ macio, umĩranie ngoro na Ngai. Waya gũkorwo nĩ ũtahĩtwo nĩ maũndũ ma ihiko, waya gũkorwo nĩ ũtahĩtwo nĩ maũndũ ma biacara, nĩ ũtahĩtwo nĩ maũndũ ma ciana, maũndũ macio reke makũrekie, nĩgetha ũtwarane na ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgũtahĩte ũgakũgucĩrĩria wĩra-inĩ wa Ngai? Angĩkorwo nĩ ũkona muoyo rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũgacĩre na ũkinyanĩre. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Jehova Ngai mũnene wa ita akĩrũthĩrĩria akĩona atĩ ciana cia Isiraeli ona cia Juda nĩ ihinyĩrĩirio mũno. Ugai amen. Ciana cia Isiraeli na cia Juda nĩ ihinyĩrĩirio mũno, nĩ ihinyĩrĩirio ciothe hamwe, na andũ othe arĩa macitahire nĩ macirũmĩtie mũno. Nĩ ũtahĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, nĩ ũtahĩtwo nĩ ndibaina na itingĩkũrekia, nĩ ũkuĩirwo meciria nĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a ithe witũ na tio, na matingĩkũrekia. Nĩ wonaga biũ biũ ũyũ nĩ mwaki, no kona ũhoro ũyũ nĩguo ũrarĩrĩrio, no wĩ thĩinĩ waguo tondũ nĩ watahirwo meciria na ngoro nĩ watahirwo. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha tondũ wĩ mũtahe, na wĩtĩkĩre wĩ mũtahe. Bwana asifiwe sana. Na gũtahwo kũrĩa ũtahĩtwo gũgakũhinyĩrĩria tondũ ũrahota gũtua matua, tondũ meciria maku nĩ makuirwo magĩkĩrwo kĩgongona-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ meciria mao moetwo makaigwo igongona-inĩ cia andũ nĩgetha mũtungatĩri atawarage na ũrĩa ekwenda. Menyerera mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ugaga mũndũ ũyũ nĩ Jezebeli no nĩwe ũroima thutha, mũndũ ũyũ nĩ Ahabu no nĩwe ũroima thutha, tondũ nĩ watahirwo meciria, ndũhotaga gwĩtuĩra matua, na tiwe ũkontrolaga meciria maku. Ta rekei ndĩmwĩre, kanitha wa Ngai ũhatĩrĩirio mũno nĩ tondũ wa gũtahwo meciria nĩ arĩithi. Kanitha wa Ngai ũhatĩrĩirio mũno na ũgatahwo mũno na ũkarega kũrekio mũno, tondũ ngoro cianyu nĩ mũcineanĩte mũno. Mũndũ ũrĩa ũkwenda kũigua nĩ aigue, na ũrĩa ũkwenda gũcenjia acenjie. Ũrĩa ũkũhota kũmonyoka rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rwa andũ aya mararemwo nĩ gũkũrekia, ũraremwo kwĩtigithũkania nao, monyoka. Na ndũkamonyoke rũcinĩ ningĩ ũcoke wonwo kuo. Ongorwo he kĩndũ gĩtururĩtie andũ nĩ woro ici wonaga tũgĩũka nacio YouTube, Facebook, tondũ andũ nĩ atahe meciria nĩ thũ na makarega kũrekio. Na nĩkĩo wonaga tũthiaga tareke njigue gũkũ kũrerwo atĩa, tareke njigue gũkũ kũrerwo atĩa, tondũ ndũngĩhota gũkindĩria kũmwe tondũ nĩ tũtahĩtwo meciria. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, ciana cia Isiraeli ona cia Juda nĩ ihinyĩrĩirio ciothe hamwe, nao andũ othe arĩa macitahire nĩ macirũmĩtie mũno makarega gũcirekia. Kũngĩ ũtahĩtwo mũno na njukũ na ũkarũmio mũno na njukũ, kũngĩ ũtahĩtwo na ũkarũmio mũno na rũthũro. Na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ merwo mathũre mũndũ na makamũthũra, tondũ andũ aingĩ matikoragwo na meciria mao. Andũ aingĩ meciria nĩ gũkuĩrwo makuagĩrwo. Niĩ ndũngĩnjĩra mene mũndũ mene mũndũ ona ũngĩtinda hau. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩnjĩra mũndũ nĩ mũũru ngũthikĩrĩrie. Na ndanageria kwĩrwo ng'ania ti mwega, ng'ania ti mwega, oiga ca. Ng'ania ti mwega nĩ ahoyagĩra ũũru ngue, ũcio nĩ ahoyagĩra ũũru ngue, aca. Tondũ ndikwenda gũkuĩrwo meciria na matahwo na mage kũrekio. Nĩ tũtahĩtwo meciria ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũgũkũra hau tiga Jehova, tondũ wĩna maitho ma kuona no ndũrona, wĩna matũ ma kũigua no ndũraigua. Ta thikĩrĩria ũigue line ya 34 na ũthikĩrĩrie wega, na no ũkũigua ũguo no ndũkũhota gwĩkũra, ndũngĩhota gũkinyũkia. Bwana asifiwe sana. Tiga ũigue. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 50:34, twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. No rĩrĩ, mũkũũri wacio ena hinya, atĩ no rĩrĩ, mũkũũri wacio ena hinya, nake etagwo Jehova mũnene wa ita. Ningĩ nĩwe ũgacirũĩrĩra cira-inĩ wacio, nĩgetha atũme thĩ ĩgĩe ũhurũko, no anyararithie andũ arĩa matũũraga Babuloni. Ngai tiwe ũconorithagia thũ, I mean, we tiwe ũconorithagia thũ, Ngai nĩwe ũconorithagia Babuloni. Ngai nĩwe ũconorithagia ũkaru wa Nebukadinesaru. Ũthamaki ũgatwarwo gĩthaka ũkarĩa nyeki mĩaka 7. We ndũngĩconorithia thũ. Na nĩ njũĩ nĩ mũĩ gũthoma maandĩko ma gũconorithia thũ, no maingĩ mũthomaga mũrĩ acerere. Ngai nĩwe ũtũmaga Babuloni rĩconoke, no tiwe ona ti niĩ. Tigagai kũhoyanagĩra ũũru, tigagai kuorotana. Ona gũtirĩ mũndũ wendaga mũkue, ona gũtirĩ mũndũ wendaga ciana cianyu cione maũndũ moru, ona gũtirĩ mũndũ ũkwendagĩra ũũru ngoro-inĩ. No nĩ tondũ nĩ wĩcukaga he maũndũ ma gũtahire, rĩu wonaga andũ othe nĩgetha matikamenye. Wonie andũ kwĩ mbara na gũtirĩ mbara, wonie andũ gwĩ thĩna no gũtirĩ thĩna. Ũkũũri wa kĩrĩndĩ gĩkĩ no umire harĩ Jehova, ũkũũri wa andũ aya no umire harĩ Ithe witũ. Mũkũũri wacio, kiugo kĩa Ngai kĩroiga ena hinya, nake ndarĩ rĩtwa rĩngĩ etagwo tiga Jehova. Ugai emani. Tiga Jehova mũnene wa ita, nake etagwo Jehova mũnene wa ita. Bwana asifiwe sana. Ndũkanahoere thũ yaku mahoya moru, tondũ wonekaga ũrĩ mũndũ mũkĩru. Ũhonokio-inĩ. Na mũndũ ũtarataũkwo nĩ mahinda na mathaa, ũmenye twĩ era-inĩ ya Roho Mũtheru wa Ngai. Na thũ yaku ingĩkaherithio ndũkanakene, na ndũkanecirie nĩ mahoya maku maiguĩtwo. Nĩ tũgũthoma maũndũ macio thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, ona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, ona thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Maũndũ macio mothe nĩ tũkũmona. Ugai amen kanitha wa Ngai. Ngai nĩwe wĩna hinya wa gũconorithia Babuloni, na ndaconorithagia Babuloni tondũ waku wĩ wiki, nĩ tondũ wa mahĩtia maingĩ. Ndũkanendere mũndũ ũru, ndũkanorote mũndũ. Gideoni nĩ akoragwo na ũrutani mũnene mũno ũtũũrĩre-inĩ wakwa, tondũ rĩrĩa oimũrũrũkire akĩanĩrĩra, andũ moimũrũrũkire andũ 3,000, na matua gũcoka mahũndũkire othe makĩmũtiga. Kiugo kĩa Ngai kiugaga ona arĩa matigarire 10,000, Ngai akĩmwĩra Gideoni ona aya andũ no aingĩ matware rũĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nao makĩingĩrio kĩgerio-inĩ gĩa kũrĩa na kũnyua, makĩnyua maĩ na mũkoroko, makĩnyua ta ngui. Manyuire ta kurĩrwo. Arĩa matigarire marĩ andũ 300, andũ 9,700 makĩhũndũka. Gideoni amarora ũguo akĩmanyarara. Ndũkananyarare ita rĩa Jehova. Ta rĩu niĩ ndoraga kanitha wa Njetha-inĩ ngakena nĩguo, na ngacokeria Jehova Ngai ngatho, tondũ nĩ wa ita rĩa Jehova. We no ũmarore ũguo manyarare no mage, no nĩ andũ arĩa matũmire Gideoni agatorania mbara. Mwathani agocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai ũrĩa ndungataga nĩ Ngai wa Gideoni. He mũtungatĩri nderire ũguo Sunday, ngĩmwĩra Ngai ũrĩa ndungataga nĩ Ngai wa Gideoni. Nĩ Ngai ũkũheaga rũũru rũrĩa rũranyararwo, andũ arĩa maramenwo, andũ nginya mainamĩtie iratũ, andũ matarĩ na nginya nguo cia magarũrĩra merĩ, no nĩo Ngai athurĩte agũthiĩ ita nao, na Ngai nĩonekaga e Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio wĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno. Ndũgecirie we nĩwe wĩna hinya wa kũng'aũrania Babuloni. No ũhote kũhĩngĩca andũ aingĩ mũno meciria, no ũhote kũhĩngĩca andũ a Ngai meciria, na woe meciria mao maige kĩgongona-inĩ. Na kwanja rekei ndĩmwĩre, atumia nĩo me mĩtugo ĩyo, kwenda gũikia andũ othe mũhuko. Atumia me roho ũcio, rekei ndĩmwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ngai nĩ aiguĩrĩre atumia tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, ciana cia Isiraeli ona cia Juda nĩ ihinyĩrĩirio ciothe hamwe, nao andũ othe arĩa macitahire nĩ macirũmĩtie mũno makarega gũcirekia. No rĩrĩ, mũkũũri wacio ena hinya, nake etagwo Jehova mũnene wa ita. Ningĩ nĩwe ũgacirũĩrĩra cira-inĩ wacio, nĩgetha atũme thĩ ĩgĩe ũhurũko, no anyararithie andũ arĩa matũũraga Babuloni. Ugai amen kanitha wa Ngai. Niĩ ti niĩ ngũtũma thũ ciaku inyararithio, ona ingĩhoya mahoya maraihu mohinga, thĩ itingĩnyararithio nĩ tondũ wa mahoya maraihu mohinga. Ngai nĩwe ũtũmaga Babuloni ĩconorithio, tondũ nĩ Ngai. Rekei ona mũhoere witũ ũkorwo wĩ tofauti na wa kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩenjenjanaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. We nĩwe ũrenda gũconorithia Babuloni. Babuloni no ĩkorwo nĩ mũrũ wa nyũkwa ũrenda gũconorithia, na nĩ ũĩ niĩ nĩ niĩ thũkagia mũciĩ wa mwarĩ wa maitũ, niĩ nĩ niĩ thũkagia mũciĩ wa my brother, niĩ nĩ niĩ thũkagia, nĩ niĩ nyendaga andũ aya matigane ngahota gwathana, nĩ niĩ nyendaga mũtumia wa my brother ore, nĩ niĩ nyendaga kanitha wa Ngai ũharagane. Ngai witũ arogũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mũtugi. We nĩwe ũĩ kĩrĩa wendaga gũthũkia, kĩrĩa wendaga gũthondeka nĩ ũĩ. No Ngai nĩwe ũtũmaga Babuloni rĩconoke. Ngai nĩwe wohoraga Juda na Isiraeli, na Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩake. Ũngĩkorwo wĩ mahoya ũhoeirwo moru, nĩ ndamakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo wĩ mahoya ũhoeirwo ma rũthũro, tiga guoya, no tige kũguoyohio nĩ ahunjia atĩ nĩ megũikia mwaki, nĩ maikie tũwote. Tiga gwĩtigĩra. Ngai nĩwe ũtũmaga Babuloni rĩconoke, ti mũndũ. Angĩkorwo nĩ worotetwo, tiga kũguoyoha atĩ nĩ worotetwo. Muorotani nĩ kuohwo wohetwo, tondũ andũ a Ngai matiorotanaga, andũ arĩa athure matiorotanaga, nĩ kũrega maregaga. Ũreka mĩtugo ĩno ĩ, niĩ nĩ ndaregana nayo. Ũrarehe mwaki wa kũngĩ, aca niĩ ndigwĩtĩkĩra, ndigũtungata Jehova wakwa no hinga na kũrehe mĩaki ya kũngĩ kĩgongona-inĩ, ndigwĩtĩkĩra. Ndikũhakwo na ngari, ndikũhakwo na gũkomborerwo nyũmba, ndikũhakwo atĩ nĩgetha hote kũingĩria mwaki wa kũngĩ, ndikũhakwo na mĩgũnda, ndikũhakwo na ngari cia goro, ndigũkũrania Ngai wakwa. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkamenya, nĩ mũkamenya ngari icio itiambaga kũingĩrio igongona-inĩ tondũ nĩcio hinga, ciambaga kũhithio ĩingĩrio kahora kahora. Nĩ mũgũkĩra andũ a Ngai. Maũndũ macio matiambaga kwanĩrĩrwo mũno tondũ nĩ mohinga. Niĩ ta rĩu ingĩgũra gakari njũragie ingĩkinyĩte kanitha-inĩ tene andũ mone. Ngũre gakari ũguo kerũ, ndakwĩra njũragie, ona thiaga kanitha tene hĩndĩ ĩyo ndiceragĩrwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndirĩ na ũhinga nako. Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie ena hinya wa gũgũkũra irumi-inĩ icio ũrumĩtwo. Ngai witũ ena hinya wa gũgũkũra igenyo-inĩ iria ũigĩrĩirwo. Ngai witũ ena hinya wa gũgũkũra maũndũ-inĩ marĩa wathĩrĩirio. Kwĩ hĩndĩ ndĩraiguire kĩhunjio gĩgĩcokerwo hĩndĩ twathomire Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, na ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩene. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrutani wa maathani macio tondũ mathaa marĩ oho. Bwana asifiwe sana. Na mũiganĩrĩri wa kĩgenyo nĩ akoragwo akĩmenya ngoro-inĩ ũguo ndĩroiga tiguo. Ndũngĩhenia ngoro yaku. Maũndũ macio ndĩroiga ma mwanake ũyũ timo. Mũiganĩrĩri wa kĩgenyo nĩ akoragwo akĩmenya na kaĩ niĩ nĩ njĩra ndĩretha ĩ ya ndĩrũgamie nĩkĩo ndĩraiganĩrĩra igenyo ndekwo hĩtũke ĩ. Bwana asifiwe sana. Na kaĩ ndĩraiganĩrĩra igenyo nĩgetha makie andũ aya hote kũingĩria mwaki wa kũngĩ kĩgongona-inĩ wakane ũrĩa ndĩrenda ĩ. Nĩ kũrĩ andũ metiriki cia ndaimono cia gũkũhĩngĩca. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno marĩtie na makoiga nĩ mahoirwo mahoya moru mũno. Gũtirĩ mũtungatĩri ũngĩkũhoera mahoya moru. Diviners nĩ cihoyagĩra andũ mahoya moru. No thikagĩrĩrie statement ya mahoya nĩgetha ũgakuũka na ũgataũkwo. Nĩ ndakora message nyingĩ ĩ anga nĩ ndĩrarumirwo ndathiĩ kũna, anga nĩ ndĩrerirwo anga nĩ thiĩte kũna, anga nĩ ndĩrarutirwo ngurubu-inĩ, anga rĩu and then kotahĩtwo nĩ andũ acio marakwarĩria ũndũ ndũngĩhota kuma thĩinĩ wao. Ĩ rĩu ndathiĩ gũgũtuĩka nĩ ndĩrathũkia kanitha. Hĩ rĩu ũrenda ngũteithie atĩa? Nataka nikusaidie aje? Ndathiĩ rĩu cũcũ ekuga atĩa, ndathiĩ mamu ekuga atĩa, ndathiĩ bishop ekuga atĩa, ndathiĩ tata ekuga atĩa. Amka ndũkangie, nĩwe wĩtahĩte. Na ũrĩ ngwatanĩro na aregi watho, ũrĩ ngwatanĩro na arĩa marĩ muku na wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũkũhatĩrĩrio wĩ wiki nĩ ndũgatinde ũkĩhe rũgano rwaku. Kwanja sana sana angĩkorwo nĩ tũkoretwo nawe ihinda inene, ndũgatinde ũkĩhe mathĩna ta macio ma maũndũ matarĩ na njĩra. Njĩra ũndũ ũngĩ, rĩrĩa andũ arĩa angĩ mararũhia Ngai nawe no wana. Ti anga nĩ ndĩrekirwo, anga nĩ ndĩrekire atĩ aca, ũkĩra. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũkũhatĩrĩirie? Amka. Kawĩtĩkĩtie Jehova ũrĩkũ ũyũ ũtarĩ wa gũkũra maũndũ-inĩ ma ũrimũ? Kawĩtĩkĩtie Ngai iria ciĩtĩkĩtio nĩ andũ arĩa ũroima thutha? Ngai ũrĩa ũtarĩ we, tondũ ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ na itindo-inĩ cia andũ arĩa aganu ndũngĩtuona. Ithuĩ na itindo-inĩ cia hoi mĩhianano ndũngĩtuona. Ithuĩ na itindo-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie ndũngĩtuona. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tiga rĩu ngurubu-inĩ ona marĩtwa maitũ matharirio tene phone book-inĩ. Rĩu ũramakio nĩ ngurubu, ũramakio nĩ kĩ, ũrĩa ũngĩ aramakio nĩ kĩ. Ngai nĩwe ũtũmaga Babuloni rĩconoke, no tiwe kana niĩ. No rĩrĩ, mũkũũri wacio ena hinya nake etagwo Jehova. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai nĩ agũkũũre tũmaũndũ-inĩ tũmwe, angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai nĩ agũkũũre tũmathirĩ-inĩ, tondũ rĩngĩ nĩ makoragwo na tũmathirĩ mũno, tũmathirĩ twa ngoro, tũmathirĩ twa meciria, tũmathirĩ tũu wĩna tuo rĩkia ũkũũrwo nĩ Jehova. Ona tũmathirĩ twa kanitha tũrĩa wĩna tuo rĩha ũkũũrwo nĩ Jehova. No niĩ ndĩraria ũhoro wa tũmathirĩ tuohinga. Na andũ nĩ makoragwo na gathirĩ ga kwenda kwendwo. Gaka gathirĩ ga kwenda kwendwo nĩ tũkwenda tũkũrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ andeithie ndikanainamĩrĩre mũndũ ngĩenda kwendwo. Ũcio wĩra ndingĩruta. Na ndũkanethe favor kũrĩ andũ, nĩ ĩthiraga. Etha favor kũrĩ Ngai. Na ndanamwĩra ũguo ariũ na arĩ ithe witũ. We nĩ wonaga mũtumia ũyũ nĩ Jezebeli, mũthuri ũyũ nĩ Ahabu, no no ũmoimĩte thutha. Tondũ nĩ wohirwo, nĩ watahirwo, nĩ watahirwo na ũkĩohwo. Na nĩ ũrerwo mũkũri waku nĩ Jehova mũnene wa ita. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũkũhatũra hau. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ no rĩrĩ, mũkũri wacio ena hinya, nake etagwo Jehova mũnene wa ita. Ningĩ nĩwe ũgacirũĩrĩra cira-inĩ wacio, nĩgetha atũme thĩ ĩgĩe ũhurũko. No anyararithie andũ arĩa matũũraga Babuloni. Niĩ ti niĩ ingĩtũma Babuloni ĩnyararithio. Ngai nĩwe wendaga kũnyararithia Babuloni. We ĩka ũrĩa kwagĩrĩire umagare. Ruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire umagare. Tua cira na kĩhoto umagare. No tiga kũhunjagia wetereire wone Babuloni ĩgĩconorithio. Ũikarĩte ũguo atĩ wone Babuloni ĩgĩconorithio nĩ thĩna waku. Nĩwe ũtarĩ mũkũre. Kũũrwo na ũribaribwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue line ya 35. He rũhiũ rwa njora rũcomoreirwo Akalidei ona andũ arĩa matũũraga Babuloni, na anene akuo ona andũ akuo arĩa ogĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ngai ndigithũkania na rũhiũ rũrũ rũcomoreirwo Akalidei. Ndigithũkania na rũhiũ rũrũ rũcomoreirwo andũ arĩa matũũraga Babuloni, bũrũri wa mwĩtĩo. Ndigithũkania na rũhiũ rũrũ rũcomoreirwo anene arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano na arĩa maingĩragia mĩaki ya kũngĩ kĩgongona-inĩ. Ndirĩ ho na ndikanyitanĩra na mwaki wa kũngĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itatarĩirio. Ngai ekire ũũ, Ngai agerire haha, ngĩona haha ndingĩtĩkĩra, ndingĩtĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Rũhiũ rwa njora, he rũhiũ rwa njora rũcomoreirwo Akalidei ona andũ arĩa matũũraga Babuloni na anene akuo ona andũ akuo arĩa ogĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Bwana asifiwe sana. Rũhiũ rwa kũninana nĩ Ngai ũrũcomoraga nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu makwa. Ngai agacomora rũhiũ rwa njora rwa kũninana nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maku. Ngai agacomora rũhiũ rwa njora rwa kũninana nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano. Ngai agacomora rũhiũ rwa njora rwa kũninana. Maruga nĩ maharĩrĩrie ma kũnyitithania ngwatanĩro, kũrĩanĩra na kũnyuanĩra ngwatanĩro-inĩ ya kĩgongona kĩa mwaki wa kũngĩ. Iruga nĩ iharĩrĩrie, nĩ haku, nĩ haku. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ haku, ndirĩ ũndũ itakwĩrĩte. Maĩ nĩ mathagathage na nĩ mahoere. Ũkũmanyua ũgĩciragia nĩ kwendwo. Tũirio nĩ tũthagathage na nĩ tũrutire magongona. Ũgũtũrĩa ũgĩciragia nĩ kwendwo, nĩ kwendwo. Nĩ thĩna waku. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue. Mũndũ ũrĩa wĩna maitho ma kuona nĩ one. Iruga nĩ iharĩrĩrie. Ona gatubia karũrũ tũmacani nĩ kaharĩrĩrie. Tondũ nĩ iruga rĩa kũnyitithania andũ na kĩgongona kĩa mwaki wa kũngĩ. Nĩ iruga rĩa kũnyitithania andũ na kĩgongona kĩa mwaki wa kũngĩ. Nĩ mũkũrĩa na nĩ mũkũnyua na nĩ mũgũkena. Mwatahwo nĩ nda ariũ na ithe witũ. Mwatahwo nĩ tũmaĩ twa kũnyua. Mwatahwo nĩ gacai ka iria. Na niĩ ndatiganire rĩu na gacai ka iria, rĩu nyuaga gaturungi gatarĩ cukari. Miaka to ĩragĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwendia ũrigithathi wa ũhonokio nĩ tondũ wa ikeno cia mũthenya ũmwe, nĩ tondũ wa ũtukũ wa mũthenya ũmwe. Inyuĩ mwamũrĩtwo nĩ ũũgĩ ũrĩkũ ũngĩ mũrenda kũgaĩrwo? Nĩ ũmenyo ũrĩkũ ũngĩ mũrenda kũgaĩrwo? Nĩ ũrutani ũngĩ ũrĩkũ mũrenda kũrutwo? Kora kĩndũ ũgĩkũrwo magego mothe ũtigwo kĩng'uru. Ningĩ watigwo kĩng'uru ũkwambĩrĩria kũnjũria mwana ena ũnjĩre ena kĩng'ethũ. Kĩng'ethũ mwana ena ena kĩng'uru. Kĩng'uru mwana ena ena kĩng'ethũ. Nĩguo kĩgongona-inĩ kũrĩ. Kĩng'uru? Kĩgongona gĩkũ? Gĩ gwa kĩng'ethũ. Kĩng'ethũ? Kĩgongona gĩkũ? Gĩ gwa kĩng'uru. We, amka. Kĩng'uru? Nĩ ũraria ma? Nĩ ũraria maheni? Nĩ ũkũmenya kana nĩ kĩng'uru kana nĩ kĩng'ethũ. Kĩng'uru mwana ena ena kĩng'ethũ. Kĩng'ethũ mwana ena ena kĩng'uru. Na rĩu we kĩng'uru nĩ ũraria ma na kĩng'ethũ nĩ ũraria ma. Hau nĩho mũrĩ. Hau nĩho mũrĩ. Hau nĩho mũrĩ. Nĩtwaheo maandĩko haha nĩ mwarĩ wa ithe witũ Wanjirũ wa Njahĩ. Jeremia 14, 15, 16 makũninanĩrio hamwe. Ngwĩciria nginya ona kĩng'uru nginya ona kĩng'ethũ mekũninanĩrio hamwe, kĩng'uru na kĩng'ethũ. Kĩng'ethũ? Mwana ena ũ? Ena kĩng'uru? Haya. Rĩrĩa mũkwambia kũhunithia ciana cianyu, mũtikanoke mũteng'erete kũrĩ niĩ. Rĩrĩa mũkwanjia kũhunithia maciaro ma mĩgũnda yanyu, nĩ kũnyararwo thĩnjĩri, mũtikanoke mũhũmahũmĩte. Nĩ ndĩmũkanĩtie ihinda inene. Rĩrĩa magongona megũcika, na mũrĩanĩre na mũnyuanĩre, na mwĩhumbanĩre. Mwĩhumbanĩre. Nguo cia rangi ũmwe, cia mwĩrĩ ũmwe. Inyuĩ andũ a Ngai, mathĩna mambĩrĩria mĩciĩ-inĩ yanyu mũtikanoige bishofu wĩkũ. Na wonete maũndũ maya na ndwatwĩrire. Wonete maũndũ maya na ndwoigire. Nĩ haku. Wonete maũndũ maya na ndwaririe kĩng'uru. Kĩng'uru? Ona werwo no ũkĩiguaga nĩ kũng'athĩria kĩng'ethũ. Hallelujah. He rũhiũ rwa njora rũcomoretwo. Rũcomoreirwo Akalidei. Ona andũ arĩa matũũraga Babuloni na anene akuo na andũ akuo arĩa ogĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩkĩ ti gĩathĩ kĩa Jehova kĩrarĩrĩirio. Ũyũ ti mũgate wa Jehova ũrarĩrĩirio. No rĩngĩ nĩ mũrĩheagwo ciathĩ nĩgetha mũhingwo maitho. Nĩ kũrĩ breakagwo the bread ya kũhinga andũ maitho. Menyererai ngoro cianyu. Rĩu nĩ ndikũmwĩra mũmenyerere maũndũ maingĩ. Menyerera ngoro yaku ĩtige gũtahwo. Menyerera meciria maku matige gũtahwo. Menyerera mwĩrĩ waku ũtige gũtahwo. Niĩ rĩu nĩwe ndĩrarũĩrĩra ũtige gũtahwo. Nĩwe ndĩrarĩria ũtige gũtahwo. Nĩgetha mwaki wa kũngĩ ũkamirikĩke, iruga no nginya rĩgĩe. Na nĩ maandĩko magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũina, acio matia kenirie Jehova, matetire macokio Misiri, na magĩtharania makĩũragwo 23,000. Kĩnguru mwana nau ena kĩng'etho. Ũguo he hĩndĩ metha ĩgũthondekwo andũ marĩre na mahane tarĩ Ngai wa igũrũ maratungata, no ti Ngai. Mahane tarĩ Ngai wa igũrũ maragoca, no ti Ngai. Na Ngai ndetigithĩria gũcomora rũhiũ rũrũ. Acio matakenirie Jehova meciragia me raini-inĩ ya Ngai. Paulo imĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke a ngoro ĩmwe. Nĩ ũguo nĩguo hunjagia. Theophilus Church hunjagia andũ gũkorwo me ngoro ĩmwe, marĩ wendo-inĩ ũmwe. Kanitha nĩ gwatũrwo watũragwo nĩ mwaki wa kũngĩ. Nĩ mĩaki ya kũngĩ yatũraga kanitha, to mĩaki ya kũngĩ ndĩendaga ngwatanĩro, mĩaki ya kũngĩ ndĩendaga ũrũmwe. Mwaki wa kũngĩ, roho wa divine ndwendaga andũ maranyitana. Okorwo ndũrĩ wamenya. Makinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke a ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani Jesũ ti aingĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Mũndũ ũrĩa ũkwenda kũnyita nĩ ekũnyita, mũndũ ũrĩa ũkwenda kũigua nĩ ekũigua. Menya rũhiũ rwa njora nĩ rũcomore, tondũ andũ nĩ matigĩte njĩra ĩrĩa yo, makeyethera njĩra ciao cia kando cia kwĩhũnia na gwĩtongia. Na maruga mangĩ mũrĩthiaga marĩkoragwo maheanĩirwo ũteithio kuma mabũrũri ma nanja na mũtiramenya. Mũrĩrĩaga mĩĩrĩ ya ariũ anyu na mĩĩrĩ ya aarĩ anyu. Nĩ wega ona wĩ mũciari kwenda kũmenya kũrĩa cukari ũroima. Nĩ wega ona wĩ mũciari kwendaga kũmenya mwana waku ũrĩa areka. No ti kũmwĩraga mwana wakwa arehage tũkarĩa, bishop witũ rehage tũkarĩa. Nĩ wega kũmenyaga reverend witũ rehage tũkarĩa. We na wanengerwo fifty na hau rĩ, wĩrwo ũke ũtũgũrĩre soda rĩ, rehage tũkarĩa. Ona wanengerwo 50 na hau rĩ, ũkerwo thiĩ ũgũrĩre mamu wanyu cukari rĩ, mũciari ũragia mwana wakwa arehage tũkarĩa. O kĩrĩa wona mwana wakwa arehage tũkarĩa, we Ngai nĩ agũteithie na andeithie. Na aciari arĩa harĩ icio na angĩona mwana na burana ene nĩ amũragia burana ĩno nĩ yaũ, jacket ĩno nĩ yaũ, ĩhithire kwa my friend ndatukĩrĩrwo ahe jacket no mũcokerie, to tiwe wa mbere gũkĩheo kabuti. Ona Paulo nĩ maheagwo kabuti nĩ maandĩko. Haleluya. Nĩ njũĩ no njage ũndũ ndĩroiga, no nĩ kũrĩ mũndũ ũraigua. Nĩ kũrĩ mũndũ ũraigua. No njage ũndũ ndĩroiga, no nĩ kũrĩ mũndũ ũranyita. Ndakwĩra maikarire thĩ kũrĩa na kũnyua. Magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũina. Na no nginya moigi mahoe, mahoya ma kwambĩrĩria na ma kũrĩkia. We ti maruga mothe mwĩthiaga. Ngai nĩ atũteithie. He rũhiũ rwa njora rũcomoreirwo Akalidei, ona andũ arĩa matũũraga Babuloni, na anene akuo, ona andũ akuo arĩa ogĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Itanjĩragia atĩrĩrĩ andũ akwa, mwendaga ndĩmwĩre atĩa? Nĩ ihinda rĩa kũrangĩra ngoro yaku. Nĩ ihinda rĩa kũrangĩra meciria maku. Tondũ Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrangĩra ngoro citũ. Na nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania na maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire. Rĩu ona nĩ marainwo nyĩmbo cia kũgoca tondũ na mĩgithi-inĩ no kũinagwo nyĩmbo cia kũgoca. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩkaga nĩ nongorio. Iruga rĩrĩ rĩrongoreirio kĩ? Mũcemanio ũyũ ũrongoreirio kĩ? Laini ya 36 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ningĩ rũhiũ rwa njora rũgacomorerwo andũ akuo arĩa a mwĩnyogoro, rũgacomorerwo andũ akuo arĩa a mwĩnyogoro. Mwĩnyogoros people nao nĩ kũhũhũta makahũhũtaga. Ona ningĩ rũhiũ rwa njora rũgacomorerwo njamba ciakuo iria irĩ hinya, nacio nĩ kũgegeara, haha ũnyite mũno, nĩ kũgegeara ikagegeara. Njamba nĩ igegearaga. No wone mũthamaki agegearĩte nĩ mũka ta ũrĩa Ahasuerusu agegearire nĩ Vasiti. Ũkarigagwo ũyũ no mũtumia ũrĩa ngũrĩte na ngaracĩria. Kotarona nginya Jezebel akĩmakia Ahab. Ahabu hatĩrĩrĩkĩte tu nĩ kamũgũnda ka mũthĩni. Agathiaga nginya gũkoma rũgito ta mũndũrũme kĩguoya. Agathiĩ harĩa kona-inĩ rũgito-inĩ agekuna. Ti nginya na ndekũrĩa, kababa gatikũrĩa. Niĩ ingĩona Ahabu ingĩamba kũmũhũra iboko. Arathiĩ gũkoma rũgito mũndũrũme. Arũme mũtitigei gũkoma ngito, mũtiumĩre. Ariũ na arĩ ithe witũ. Ningĩ rũhiũ rwa njora rũgacomorerwo andũ akuo arĩa a mwĩnyogoro. Kĩi ndĩmwĩre, mwĩnyogoro nĩ mwĩtĩo mũru mũno wa kwĩhĩta ng'ania ndegũtoria, nĩwe ũtegũtoria. Ng'ania nĩ egũkua, nĩwe ũrenda gĩkuũ, ng'ania ndabatarĩte gĩkuũ. Ng'ania nĩ egũthĩna, oya thĩna, nĩwe ũbatarĩte thĩna. Andũ aya Ngai matibatarĩte mathĩna. Atĩ twaikia mĩrimũ kũ? Andũ a Ngai matibatarĩte kũrwara nĩ akuire mũtharaba-inĩ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Tiga kũhoera andũ a Ngai ũru. Na mũndũ ũrĩa ũkananagia ũhoro na ma nĩwe wethagĩrwo njĩra. Na ngũkanania na ma. Ĩ yakwa ĩgakorwo arĩ na ca yakwa ĩgakorwo arĩ ca. Wakorwo nĩ wenyogora ngakwĩra nĩ wenyogora. Wakorwo nĩ wegũtha gĩthũri ngakwĩra nĩ wegũtha gĩthũri. Tondũ ũhoro wa mũhũhũto ndikũwenda. Ũhoro wa mũhũhũto ndikũwenda. Ona ningĩ rũhiũ rwa njora rũgacomorerwo njamba ciakuo iria irĩ hinya, nacio nĩ kũgegeara ikagegeara. Athuri tigai kũgegeara, andũ a Ngai. Wacheni kugegeara, sijui kugegeara tutakuhitaji na Kiswahili, wasomi. Kugegeara na Kiswahili tutakuitaje? Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ mwega na lugha. Niĩ ndingĩhota gũthomithia na Gĩthweri na ndingĩhota gũthomithia na Gĩthũngũ tondũ ndirĩ mũthomu, na ndingĩingĩra Google-inĩ atĩ gũtuĩke atĩ ndĩthomithagia na Gĩthũngũ kĩa Google. Oh. Tondũ nĩgetha nyoneke nĩndahaica mbei. Na ma nĩngagũthomithia na Gĩkũyũ ũkaigua wega, ũgatranslate wega mũno. Kũgegeara na Gĩthũngũ nĩ kuga atĩa, kũgegeara na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩa. Hallelujah. Tondũ ndirĩ mũndũ ndĩrenda gũkenia. Maũndũ maingĩ andũ macenjagia nĩgetha makenie andũ. Ndirĩ mũndũ ndĩrenda gũkenia. Ta rĩu ingĩanjia kwaria Gĩthweri haha ndĩmwĩre tulikuwa tulifanya, alafu tukaenda tukafika tukafinywa tuka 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 ciahota kũingĩha mũno. Kende mũthomithie ũrĩa menyerete andũ a Ngai, tondũ ũcio nĩguo mwĩto wakwa. Na ũndekagĩre tu nĩ kũhunjia na Gĩkũyũ, tondũ mwana ingĩgeria kũhunjia na Gĩthweri ndingĩhota, ona ingĩgeria kũhunjia na Gĩthũngũ ndingĩhota. Wũi, no ingĩingĩra Google-inĩ we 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 Gĩthũngũ ũguo gĩa kwandĩkĩrwo nyanjĩri gũthoma ũguo, nĩ ngwambĩrĩria kuga there is time. You are all blessed in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Na kwanja ngahingĩra, no kĩu tikĩo mwĩto wakwa. Nĩangona njĩtĩtwo Kikuyu Randi, mana nĩkĩo ngwĩciria itahĩtũkaga Kayole na itahĩtũkaga haha kĩrĩa Limuru. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndireka ũndũ ngenie mũndũ, ndĩreka ũndũ ngenie Ngai ũrĩa wanjĩtire. Na no nĩ mũndũ akĩaria rũthiomi atoĩ nĩecukaga we mwene. Ta rĩu ingĩambĩrĩria gũtwenyi haha nĩ ũkwĩrwo nĩ andũ, kwanja haha kũrĩ andũ mangĩnja Bishop, hey, unatweng he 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 he, hiyo Gĩthwaĩri yako ni kama ile ya Mama Jerry. Bwana asifiwe sana. Tareke ndĩmũthomithie ũrĩa menyerete. Niĩ ndigũcenjia tondũ ndirĩ mwaki ndĩrenda kũ place, ndirĩ mwaki ndĩrenda gũkenia, ndirĩ ngurubu ndĩrenda kwambararia. Hallelujah. Niĩ haha hamakagire. Na ona ingĩũka kwanyu kũu Iraq, Iran, Qatar, Saudia, Spain, kũu guothe ngũkahunjie na Gĩkũyũ, mũtaũrĩre andũ acio kũu. Niĩ ndingĩũka gũthaitha andũ hau na itho atĩ njage atĩ njũkage ngĩmakaga ngĩinainaga rĩu mekuga atĩa tondũ ndiũĩ Gĩthũngũ. Gũka itakĩũĩ na gũtirĩ mũndũ kũnyonia kũingĩra ndege. Hallelujah. Ona gũtirĩ mũndũ ũnyonagia gũtara ciringi, na nditaraga na Gĩthũngũ, ona cio ndaraga na Gĩkũyũ. 1 2 3 4 na nĩ ikinyaga. Bwana asifiwe sana. Ona iria ũtũmaga gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa mehokekaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ moko-inĩ makwa, ndaraga na Gĩkũyũ. 1 2 3 4 nginya na mbeca ndaraga na Gĩkũyũ, na ndionaga ikĩnjagĩra. Bwana asifiwe sana. Na itiũraga atĩ tondũ ndĩracitara na Gĩkũyũ. Tondũ ndirĩ mũndũ ndĩrenda gũkenia, ndirĩ mwaki wa kũngĩ ndĩrenda gũkenia, ndirĩ mũndũ ndĩrenda aigue nĩ ndamenya Gĩthũngũ atĩ anjĩte rũraya. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ Ngai ũyũ wakwa nĩwe mwene lugha ciothe. Niĩ ndirabatara gũka Amerika njarie na Gĩthũngũ, ndirabatara gũthiĩ France njarie na Gĩthũngũ, ndirabatara kwaria Kĩbaranja, Ngai mwene ruga ndakinya kũu ngamwĩra ruga ya gũkũ nĩ ĩrĩkũ baba? Ĩha yakwa ĩrĩa ũnjigĩire thito ruga fresh. Niĩ ngathi kũrĩa ngamera bonju. We. Line ya 37 ningĩ he rũhiũ rwa njora rũcomoreirwo mbarathi ciakuo ona ngari ciakuo cia ita ona rũgacomorerwo andũ othe a ndũrĩrĩ iria thombocanu arĩa matũire na kũu thĩinĩ nao magatuĩka ta andũ a nja ningĩ rũhiũ rwa njora rũgacomorerwo indo ciakuo ciothe cia bata iria cigĩirwo mũthithũ nacio nĩ igatunyanwo. Mũririkane twakinyia hau 28 27 rĩu rũciũ rĩ Bwana asifiwe sana. Atĩ ona arĩa mathiaga kũina na gũkũ kwa Wanjirũ wa Njehe mathiaga makaina cia Gĩkũyũ na kũu cia Kaini. Ĩkahunjia na Gĩkũyũ mwarĩ wa ithe witũ. Njũria njerũ nĩguo anjĩra. Bwana asifiwe sana. Mundu angĩakia mwaki wa kũngĩ tondũ nĩarenda kũ place mwaki ũrĩa ageragia kwaria rũthiomi atoĩ. Mũtikanyuithio maĩ mahoere ũruĩ, mũtikathiĩ iruga iruge rĩkarongorerio ĩ, nĩ mũkwĩrwo nĩ rĩa Ngai wa Isiraeli ĩ, no rĩna nongorio. Mũmenyerere mũno andũ akwa, twana twakwa, mũndũ ũrĩa wa kũigua ndakeigue. Rĩu nĩmũkuga ningĩ na twaingĩra tũcereirwo na nĩndarĩkia tene. Niĩ ndathiĩ njatha-inĩ ũmũthĩ na ndoima haha ona ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩreka ona ndikũnyua tũmaĩ tũhiũ, ndathiĩ njatha-inĩ na ndathiĩ igongona-inĩ ndĩ mũtungatĩri ũrequestĩte ndĩmũcinĩre ũbumba hamwe na nyũmba yake na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtĩĩka kũrĩ mũtungatĩri ũcio. Tũtigĩtũngane mathaa ma hwaĩ-inĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Niĩ ndathiĩ njatha-inĩ na mbaĩ thaa inya hamwe na arĩa ndĩrahũrire thimũ ndĩrera ũka ũka. Ngai agakira ũguo akanyonia mũndũ wĩna thĩna mũingĩrie haha ndũgatĩre andũ erĩ arĩa ndĩretire mũtigatĩre no we itetĩte itagũtarĩte ho ndũgoke kũingĩra igongona-inĩ rĩene. Sawa sawa, bye bye, God bless you. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni cousin yake. Ni Jeremia 32. Akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda. Na to migunda tu. Ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya. Lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190,000. Arĩa megũka mbere andũ atano tũkũmahe na 150,000 offer. Arĩa twĩ nao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka ĩka. Nowe tũrakwenderia na plot ya 50 by 100 190 no arĩa megũka mbere nĩ 150,000. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wambui. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River na ĩno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi na kuma haha ndaraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma ndaraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩguo ũyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara, thitima ĩ haha, faiba ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Membri, Theophilus Plaza, Mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩrie na Salome. Karibuni sana. Asante. Ũyũ nĩwe Salome ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Na taitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ĩno nĩ ya Wallis Muigai wĩgwatĩre title. Thank you so much. Nĩtwakena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja. Nĩwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard nĩwe ũyũ. Yes, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre title. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, ploti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190,000 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. We mwega mwĩroreri wa Theophilus TV o hamwe na mũrata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi.